Riboti kiumbe ya uthuthuria ya Infotrack yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 39% kĩa aikari ma Nairobi kĩrendekithia Johnson Sakaja wa Kenya Kwanza gũtuĩka ngavana, gĩcunjĩ kĩa 33% gĩkĩiyũkia Polycarp Igathe wa Azimio, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 4.4 gĩkĩendekithia Agnes Kagũre ũrĩa wĩrũgamĩtie atarĩ na kĩama. Gĩturwa-inĩ gĩa seneta, gĩcunjĩ kĩa 44% kĩa aikari ma Nairobi marendekithia Edwin Sifuna, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 12% makanyita Margaret Wanjiru mbaru. Kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia, gĩcunjĩ kĩa 46% kĩa aikia ma kura ma Nairobi marendekithia Esther Passaris wa ngwatanĩro ya Azimio, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 20% makendekithia Millicent Omanga wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ta mũmbunge wao. Uthuthuria wa Infotrack ningĩ wonanĩtie Raila Odinga nĩ watongoretie bari kwendekithio nĩ aikia a kura aingĩ ma kaunti ya Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 49%, agĩcokererwo nĩ William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 30%, George Wajakoya akĩendekithio nĩ gĩcunjĩ kĩa 5%, nake Mwaure wa Ihiga akanyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 3% bari ngwatanĩro ya ciama cia ateti Azimio One Kenya Alliance ĩyũkĩtio nĩ aikari aingĩ a Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 48% yumĩtwo thutha nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na gĩcunjĩ kĩa 31%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.